Triza Mamake Mũraya, toka haha kairĩtu gaitũ. Nĩ tũkwendete kairĩtu gaitũ. Teka atĩrĩrĩ, twana tũu twaku rĩ, Emmanuel na Victor na Kaesi, teka atĩrĩrĩ, ta tiga gũcoka kũmonia ũrĩa mitandao-inĩ ũrĩa kũrenderea. Tiga kũmonia thimũ, tiga kũmonia, merwo nĩ baba wao baba wao nĩ egũka rĩ, mahe itũmi. Protect, protect ciana in the name ũhane tarĩ baba wao ũrahithĩrĩra, no nĩ ciana ciaku ũra protect na ũcihe thayũ. Ta rĩu ũguo araugĩte auga nĩ egũka rĩ, ciana ciakũria nĩkĩ atanoka rĩ, ũkauga nĩ agĩire na gathabarĩ handũ, he handũ athire, arabu ũ make sure ndũramarehe online. Ũ make sure ndũramahũra mbica ũkama post. Tiga kũma post, tiga kũmonia nĩ atĩa kũrenderea, ndũkareke ma access gadgets, ndũkareke ma access kũndũ mangĩona either baba wao mena mũtumia ũcio ũngĩ wake, geria kũma protect rĩu kuma haha gũthiĩ mbere. No we ndũkehere social media, we wĩ post kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, tondũ gũkũ nĩkuo ũkuonera mũtu, gũkũ nĩkuo ũkuonera tũbeca twa kũrera ciana ciaku. No ciana rĩ, cihithe. Ndũgacoke gũcionania, hitha ciana ciaku biũ, tiga kũmarehe gũkũ ũũ matige kuonwo nĩ andũ, andũ makiuga ĩĩ nĩ wamarutire kĩremba, nĩ wamekire, ĩĩ anga nĩ wamakĩnda, mahithe, we umĩra, we umĩra social media na ũrĩe social media. Social media kwĩna mbia, kwĩna indo, rĩtwa rĩaku nĩ rĩega, nĩ rĩgũkũhe wĩra. Hitha twana twaku, ta rĩu kwĩna kwĩna andũ angĩ ona ma celeb ona tũtarĩ tuona ciana ciao by the way. Ciana icio ikoragwo ihithĩtwo ta bangi. Rĩu anjia kũhitha tũtũ twaku ta bangi, reke andũ moragĩrĩrie hĩ ciana cia Karangũ nĩ hitha ciana ciaku. We tigwo gũkũ rĩu street -inĩ ũkĩng'ang'ana na Karangũ na mũka ũcio wake. We ng'ang'ana gũkũ mitandao-inĩ, ũkĩra rũa gũkũ, ũngĩkorwo ndũhirĩte na no wendete Karangũ rĩ, tiga kũmaka nĩ ũkũ heal. Ũkũ heal na waikaranga rĩ, ciana icio ũgaciethera baba ũngĩ. Ĩni nawe ka wĩ mũkĩgu kairĩtu, waikaranga rĩ, ũgacoka ũciethere baba ũngĩ, sawa? Ĩni. Ngai nĩ ahete arũme hinya wĩho. Rĩu arũme mena hinya mũingĩ na mũndũ agacoka akaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũtuĩka responsible, akaga ũigĩrĩrĩki. Tondũ gũtirĩ ũhinya ũtangĩthira ũngĩaga ũigĩrĩrĩki. Ũngĩaga gũthiũrũrũkĩria kĩrĩa wĩnakĩo na gũkĩrigicĩria, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩthira. Na mũndũ angĩkorwo na mũtumia, mũtumia aramenya kĩrĩa gĩothe gĩ gũkũ nĩ gĩakwa. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga atumia makagĩa na kũigua kũiga kũgĩa kĩnyiria rĩ, nĩ o hĩndĩ agacemania na mũndũ, o hĩndĩ agacemania na maũndũ, akaga kwĩyũria atĩrĩrĩ, indo iria ndĩ nacio rĩ, indo iria tũthiĩte na mũthuri ũyũ wakwa rĩ, ciahota gũkanjũra ĩ, tondũ rĩrĩ kwahota gũkagĩa andũ angĩ kũu ũguo marauga nĩ ciao. Ta rĩu ũngĩrora ona ũthikĩrĩrie mathĩna marĩa maragera na gũkũ nĩ ma andũ many of the estates cia andũ arĩa me indo nyingĩ, ti nyingĩ mũno, ikoragwo cirĩ cia mũndũ wĩna mũtumia ũmwe. Ũkoraga nĩ mathĩna ma andũ angĩ, bamĩrĩ ingĩ, ona rĩngĩ mũtumia ũrĩa wĩ harĩa hĩndĩ ya mathiko atoĩ, ũkaigua mũndũ nĩ eyumĩria anga na kũ, anga na kũ. Ũmenye icio nĩ tũrĩa nĩmĩ, tondũ rĩrĩ agĩte kumĩra tene nĩkĩ, agĩte kũrehe mwana tene nĩkĩ? Ũraigua rĩu mũtumia wa kerĩ anga nĩ atunyirwo indo, anga nĩ brother, anga ya naũ, anga nakũ. Nĩ maũndũ ma polygamy marehaga maũndũ macio. Korwo mũtumia ũcio kwangĩ arĩ ũmwe, nĩ angĩahotete gũkorwo maikaranĩte makaiguithanĩria. Nĩkĩ gĩatũma mũthuri ũyũ agĩe na taharuki, age nginya kwĩra mũtumia wake, haha nĩho ndĩrenda tũgerere, tondũ kũrĩ na kwaga kwĩhokana? Ĩni, tondũ kwĩna mĩciĩ ĩngĩ gũkũ na rĩu arauga atĩrĩrĩ, mũtumia tondũ angĩenda kwĩmenyerera, mũtumia wothe endaga kwĩmenyerera hake. Nĩ wega kuga atumia nĩ gold digger na hatirĩ gũconoka kwĩ haha. We are all gold diggers. Mũndũ ona agĩa mũndũ ambaga gũthondeka hake, tondũ mũtumia wothe endaga gũthondeka hake. Koguo ũyũ mũtumia wa ũrĩa wĩho rĩ, ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo arũgamĩte rĩ, ũrĩa wĩ wa ũnini wa mũthuri rĩ, ekwenda gũthondeka hake na ciana ciake. Kwagĩa ũngĩ o ũguo o ũguo, mũthuri ũyũ agagĩtina, agagĩkugucanĩrio, agakĩgucanĩrio, akaga kũigua ndingĩenda kwĩhokera aya tondũ nĩ makarũa. Koguo rĩ, nĩ wega kuga atĩ mũndũrũme arĩ talents nyingĩ mũno na angĩaga gũciĩmenyerera na acineane kũrĩ one queen, tugire mũndũrũme nĩ mũthamaki. Na arũme nĩ mendete kuguo na nĩguo kũrĩ, it is the truth. But they are kings. Mũndũrũme nĩwe mũthamaki. Na nĩ mũthamaki wa maũndũ maingĩ, na Ngai ndatigĩire mũtumia indo. Never ever. Mutumia aheirwo wĩra wa kũramata kĩrĩa mũthuri wake agĩa akĩonjorithie, no the primary seed kana mbegũ ya mbere nĩ ya mũndũrũme. Koguo mũndũrũme arĩ talents nyingĩ mũno ituĩkaga cia kwagĩrĩra cia mũtumia atuĩkaga wa gũciramata wega amenya na niĩ nĩ niĩ malkia, nĩ niĩ queen wa nyũmba ĩno, wa nyũmba ĩno, of the castle. Koguo rĩ, mũtumia wĩra wake nĩ kũingata ũrĩa wothe athuri maugaga ĩ, na ona mũgĩkũyũ nĩ augire atĩ atumia erĩ kana nĩ nĩ nyũngũ ya ũrogi. Igĩrĩ cia na ũrogi. Mũgĩkũyũ arĩ mũgĩ mũno. Yes. Angĩgakinya kuga ũguo nĩ tondũ rĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũtumia na mũtumia ũngĩ mangĩiguana, no marĩrũa, no marĩrũa, tondũ rĩrĩ, woka gũthũkia harĩa nyuma na niĩ ndoka gũthũkia rĩ, ndoka gũthũkia ngĩmenyaga no nginya ngwĩhũge, tondũ we ũikarĩte no nginya ngweherie njikarĩre. Na nĩho tũkugĩte atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kweheria mũndũ wendo-inĩ wa mũthuri wake wa mbere, because wendo wa mbere nĩ wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmweheria atatũmĩrĩte kĩndũ kĩngĩ. Yes, no nginya hagĩe harĩ hagĩe maũndũ ma ũgo, ũrogi, ũragũri, maũndũ ta macio. Na ngai cia ngai cia mbarĩ, tondũ mama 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 angĩkorwo tũrahoya ngai, ngai ũmwe, twĩ kanitha ĩmwe, na mũndũ ũrĩa ũretha gũtirĩ hĩndĩ Ngai no nginya arĩigua ũmwe age kũigua ũrĩa ũngĩ, tondũ Ngai tugire atĩ tũkĩambĩrĩria no tũkwambĩrĩria ũhoro wa ihiko, Ngai ndahotomagia kĩhoto, never. Ngai arũmagĩra kĩhoto, na nĩho nĩ tũkwenda twarie ũhoro wa mũtumia wĩtagwo Sara, Genesis. Ũcio nĩwe mũndũ wa mbere ũrĩa tũĩ warĩ polygamous. Tondũ Sara ahikirio ahikirie ahikirio nĩ Ibrahimu, na harĩa Genesis 11 17 rĩ, Haga rĩ Hagari Sara akĩaga ciana nĩ twakĩũĩ rũgano rũrũ. Harĩa Sara agire ciana rĩ, akĩmũneanĩra Hagari. Akĩmũnengera Hagari, nĩwona? Na hĩndĩ ĩyo no wega kuga atĩ ona angĩkorwo mũtumia waku nĩwe ũrahingũrire mĩrango ya polygamy, tondũ atumia rĩmwe nĩ mahingũraga, rĩngĩ ndũrahe mũthuri irio ũrĩa arenda. Ndũramũhe thayũ. Ndũramũhe thayũ, sex ũikaraga ũrĩa ũkwenda, ũkomaga na raia Na ciaku. helmet. Na nyamũ ya nduthi, na igoti rĩngĩ kĩjaketi kĩngĩ kĩhana kĩa Na wĩ nduthi. mũnogu. Na wĩ mũnogu, ndũrethamba wega, ndũramũ na menye nĩ wega kwĩra atumia atĩ mũthuri onire aku agwĩcirĩtie, ona angĩkorwo ahonokete agaikara atĩa, agwĩcirĩtie na njĩra ĩngĩ. Ndagwĩcirĩtie na nguo, agwĩcirĩtie ũtarĩ, agwĩcirĩtie na agwĩcirĩtie sexually. Ĩni koguo rĩ, ũkĩambia kuga atĩ "Ĩ, nĩ tunalea watoto, mnalea watoto, huyu mwanaume akona akona haja, ĩ ena mabataro na make nĩ physical." Koguo rĩ, atumia no gũkorwo kwĩ mũtumia ũhingũrĩte mĩrango ta Sara, nĩwe wahingũrire mĩrango ya polygamy gwake. Ĩ akĩrĩ Hagari akĩingĩra. Hagari akĩingĩra na nĩwe wamũneana, nĩ kairĩtu kanini kena rugarĩ, kena hinya, kairĩtu gathaka gatarĩ karugarĩ gatiaigua kena mĩaka igana ko tũrecia mũcege karĩ 10 na kĩndũ. Haiya. Ĩni. Kamũcacana. Nake Abrahamu gakatĩrĩ kamũcacana. Atĩrĩrĩ, wakĩneo nawe nĩ ũgũkĩaga. Na nĩ ũhingũrĩirwo. Na waneo nĩ mũtumia waku. Nĩ mamu. Aiwe. Maumu auga is alright. Mamu uga nĩ sawa. Ndakwĩra harĩa macemanirie ona gũtiarĩ maũndũ maingĩ. Haiya, mũthenya ũcio ũngĩ Sara akĩrora akiuga, "Haiya, haiya, kaĩ wathire atĩa? Hĩ, kaĩ ũgũkĩũragia, kaĩ ũkwendaga atĩa, ũkwendaga atĩa we?" Ohire nda. Ĩni nario nario nayo nayo kaĩ gũkiuma atĩa? Rĩu rĩ, Kũhiũhire gũkũ. Arĩkia rĩu thutha ũmenye ũrĩa Ngai atĩĩte kĩhiko, atĩ harĩa Sara agutũkire akĩarahũka, no igua nĩwe mũhingũri wa mĩrango. Nĩwe warehe maũndũ ma polygamy gwake. Harĩa arahũkire akiuga kairĩtu gathiĩ, kairĩtu no gũthiĩ gathire. Ha Ibrahimu agerie gũthiĩ kwĩ Ngai ũrĩa maragia nake, akĩmwĩra, "Ngai, ndũngĩnjehereria mwana, mũtumia wakwa arauga atĩ njeherie Ishumaeli, na Ishumaeli nĩ kĩhĩ gĩakwa." Ahai, Ngai amwĩrĩte na nowe waheire. Ĩ, nĩwe waheire. Ona thĩinĩ ciugo cio thĩinĩ wa handũ hagwĩtwo ĩyo nĩyo ĩ Genesis 17, irauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akĩra Ibrahimu, "Niĩ ndirĩ kĩrĩkanĩro ndingĩgĩa nakĩo na mũrũguo Ishumaeli." Ũmenye Ishumaeli ti wa kĩrĩkanĩro. Nĩ wega andũ arĩa maragĩa ciana na athuri mena irĩkanĩro. Ngai. Yes, wĩmenyere, tondũ ciana ciaku ona ũngĩenda nĩ ũkũheo nĩ rigo rigarĩ, thirikari nĩ ĩgũkũhe, no kũrĩ kĩndũ kĩ bata gũkĩra thirikari, nĩ Ngai. Kaĩ ũtangĩetha kĩrĩkanĩro, kĩrathimo kĩa Ngai? Eherera mũndũ wĩna certificate cia ihiko. Karangu ithe wa mũraya, ndoka ngwarĩrie ta ndĩ mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ. Gacĩra kau ũragera ti gathaka, ngwĩre ma, nĩnjũĩ nĩ mũkũnuma angĩ marie wega wakwa, angĩ mauge Eliza nĩkĩ ũgũrũkaga, no ndĩrenda gũkwĩra ithe wa mũraya gacĩra kau ũgerete ti gathaka. Ti gathaka baba witũ. Mũtumia mũkũrũ ndateagwo akiumagaragio na bara, ahũragwo agĩcokagio na mũciĩ. Nĩ ũndũ wa gũgũciarĩra baba wanyu na mamu wanyu. Ithe wa mũraya wariganĩrwo Tiriza nĩ mũtumia waku wamũhikĩtie kairĩtu kanini, wamuonia matharau, wamũnyarara, ona akorwo e mũkari mũno na e mũru mũno atarĩ mũtumia ũkĩkinyĩrĩtie ikĩro. Baba witũ nĩ ndagũthĩra ta mũtumia Karangũ witũ, mũthuri mũgĩ nĩ amenyaga kũhiga njaga cia nyũmba yake. Mũciĩ waku Karangũ nĩ waũirigũrĩire ũkĩrehe thĩ yothe, thĩ yothe ĩkĩanjia kuona mũciĩ waku, ũkĩaga gũkorwo na thiri cia mũciĩ waku. Karangũ mũciĩ mũirigĩre, mũciĩ ũtarĩ mũirige ũingĩragwo nginya nĩ kĩĩ gĩothe kĩrenda kũgera. Baba witũ anjia kũirigĩra bamĩrĩ yaku, rĩu wanjia kũirigũrĩra Karangũ nginya ciana ciaku cia gũthoma, cia kũmenya. Cũthĩrĩria baba witũ Karangũ. Mũraya ararĩra social media nĩ kuona ũgĩcũgia gacungwa, akamenya mami wao nĩ harĩ. Tiga kwenda kũrĩria ciana ciaku Karangũ, tiga kũirigĩrĩra mũciĩ waku, cokeria mũciĩ waku na thayũ na wendo. Mũthuri mũgĩ nĩ amenyagĩrĩra mũtumia wake mũkũrũ na ciana ciake. Mũthuri mũgĩ ndeyanĩkaga kĩrĩa-inĩ ũguo kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Karangũ witũ, nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwega, ona ũngĩkorwo wendete mũndũ mũno, mũndũ nĩ ahithahithaga, wendo mũnene ndũrĩkagia. No wone ta wendete mũtumia ũcio waku na njĩra nene mũno, no nĩ ngwenda gũka tamba ũtĩe mũtumia ũrĩa wararire akĩrũmwo nĩ mwana nĩ ruo nĩguo agũciarĩre nyũkwa na thoguo. Hũi, kwaga o mũthuri ũmwe wa rika rĩa Karangũ ũngĩmũtara amwĩre mũthuri mũgĩ ndaiguagĩra mũciĩ waku. Mũciĩ waku nĩ ũraigũrĩrire mwaka ũcio wothe ũrathirire, tũratũra tũnyuaga cai waku, tũrageria gũkũhĩta, tũrageria tũraremwo, ningĩ nĩ watũrehera birthday. Gũtirĩ nĩ mweka maũndũ manyu mũhithĩte, no mũmarehire ng'enda-inĩ. Maũndũ manyu nĩ makwandĩkwo kĩng'ang'a-inĩ, ona wendo wanyu ũgakĩhũra mwana mũtumia ũcio waku simuthi, mũgaikara ũguo ta thima kũmũnyitanĩte ũguo, ũkariganĩrwo mũraya nĩ arakũra na akohagia kana kogĩ gĩkĩraga ta ithe. Mũraya waku nĩ aragũkobia na kahĩĩ kau kangĩ. Reke ngwĩre mũraya witũ, Karangũ witũ, social media ndĩriganagĩrwo. Ciana ciaku rĩrĩa ikarũkikana nĩ igakũria kĩũria igũrũ rĩa mũtũrĩre ũrĩa waciga. Ona ũngĩkorwo na mbeca nyingĩ atĩa baba witũ, geria kũirigĩra mũciĩ waku. Ningĩ gwatwarane na athuri a hinya mũno na andũ angĩ mekarĩtwo na ahunjia angĩ a igũrũ mũno, maragire gũkwĩra ndũreka wega thĩinĩ wa kĩng'ang'a. Ĩ? Ona ũngĩkorwo na athuri atano nĩ marĩ atumia erĩ, no athuri acio nĩ mamenyaga kũgerania atumia ao erĩ, matiarehaga maũndũ mao gũkũ kĩng'ang'i. No rĩu social media nĩ yagĩtũreheire gĩtango, o muokĩra no social media, hakuhĩ andũ magĩthiĩ kĩoro no social media. Reke ngwĩre, social media ndĩakaga, nĩ kũmomora ĩmomoraga. Social media ndĩrĩ ĩkarũgamia mĩciĩ, nĩ kũmĩnina. No ũmenye wega mũno nyina wa mũraya ona atũra atarĩ mwega na e mũru na e kanua ta Eliza, gũtirĩ hĩndĩ nyina wa mũraya agakũtiga gwĩtwo nyina wa ciana ciaku. Ona rũgano rwaku nĩ akandĩkwo nĩ wahikĩtie mũtumia na ena ciana cigana ũna. Ngũgũteithia atĩrĩ Karangũ ngwĩre, mũthuri mũgĩ ndarĩ mĩhere yohore, mũgĩ nĩ mũtare. Ti maũndũ mothe ũĩ mothe, no mũhaka ũgathikagĩrĩria andũ magakwĩra. Ĩ nĩ ũratuĩkire thoni mũno ta atumia twendetwo nĩ athuri. Rĩrĩa ũkũrehe mũtumia thĩinĩ wa birthday, ũkamũmumunya na gatwĩroreire ũguo, ũkamũmumunya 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 ũkamũmumunya, ĩ ũkauga indo ciothe nĩ ciake, ĩ nĩwe ũigaga mbia ciaku, no ũkarigwo nyina wa ciana ciaku ũrĩa wathire mataneti, ũrĩa wararire akĩrũmwo nĩ ruo agũciarĩra nyũkwa na thoguo, ũkamwagĩra handũ. Ndagũthaitha baba witũ, cokia rũĩ mũkaro. Inyuĩ nĩ ithuĩ twetereire andũ arĩa tũreta ma celebrity tũmũrore, mũtuonie gũthiĩ na mbere, mũtuonie ũrĩa mĩciĩ ĩikaraga. Nĩ inyuĩ mũratuonia atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia wa mbere ndarĩ goro, mũtumia wa kerĩ nĩwe wĩ goro. Ĩ he ndungata ĩmwe ya Ngai ĩngenagia mũno, rĩrĩa matigana mũtumia wake ndamũrehire kĩng'ang'a-inĩ, augire atĩrĩ, mũndũ wanangenia ndingĩ, mũndũ wanangenia ĩ ndingĩaria ciake. Ĩ nawe ndũririkane hĩndĩ Tiriza agũkenagia, harĩ hĩndĩ wamwĩtaga baby, kũrĩ wamwĩtaga my dear. Ũcenjie mĩtugo yaku na mĩkĩre ya maũndũ baba witũ, nĩ tũkwendete mũno, wanatuĩka gĩkeno kĩrĩ andũ aingĩ, wanateithia mĩciĩ mĩingĩ, no tiga kũigũrĩra mũciĩ waku. Kuma mũthenya wa mwendwa wakwa atĩ iriga mũciĩ waku na ũũgitĩre na ũgitĩre ciana ciaku na bamĩrĩ yaku. Tũtirakũria kũhikia atumia erĩ tondũ thirikari nĩ yakĩtie wĩra wa atumia, andũ mahikagia atumia erĩ, no ona ithuĩ twagĩtigwo atumia a mbere, mũtumia wa mbere watigwo ĩ, wĩkinye wĩrorere mũthako, ona kĩrĩa kĩnja riũa rĩnja rĩtikĩroragĩrwo. Nawe Teresa ĩ, ndũkenjie kũrora riũa, ona rĩnja nĩ rĩroragĩrwo ũguo. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩ ti- ũmũthĩ nĩ karo mwende, rũciũ ndũĩ ũrĩa gũgakĩa. Ngai ũyũ wonaga ĩ, nĩ akĩithagia mahinda. Na Ngai ũyũ wonaga ĩ, ndarĩaga ngima kwa mũndũ. Karangũ witũ, ndagũthaitha ndagũthaitha ndagũtarũkĩra ndugo cia baba witũ. Menyerera gwĩka maũndũ macio ũreka social media. Gĩkũyũ nĩ gĩakĩũnũhu baba witũ. Nĩ tũraraka atĩ ithuĩ tũtetwo atumia a mbere. Ma first wife, go to wife twarĩ a mbere tũgĩteo ũkĩgĩa atumia angĩ. Tũtiraigua ngoro citũ ciĩ ngenu. Rĩrĩa tũkuona mwana waku akĩrĩra, acũthĩria birthday wake tondũ nĩ birthday aronia aranjia kũrĩra, tũkaigua ruo rwĩ rũingĩ thĩinĩ wa ngoro citũ ta atumia. Na ngũkwĩra atĩrĩ Karangũ, baba witũ wĩ mwega mũno, nĩ ũrĩ ciĩko cia tha, no reke tha icio ciaku wambe ũigĩre mwana waku. Gũtirĩ ruo rũru ta rwa gũturio ngoro, ngoro ĩ ruo gũkĩra ona gũteithia mũndũ na mbeca. Nĩ kaba ũngĩmũima kila kĩndũ, no ngoro yake ũmenyerere ngoro ya mũtumia ũcio waku wa mbere. Menyerera ngoro yake tondũ ngoro nĩ kamũtitũ no gatirĩ. Nawe Tiriza kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũhĩga, tiga kũhingũrĩra mũthuri waku ngoro ta ibuku. Oka gũikĩria tũbebe ta ngũkũ ũguo ũkanjia kũmũcokia na thĩna mũciĩ, amba ũikare haraihu nake, reke mwarie ndeto cia ciana. Tiriza ngwĩre, korwo nĩ mwanjia comparating ti kwĩrwo atĩ nĩ mwacokanwo, nĩ arerage ciana ciake, nawe tiga kuona ta atĩ ta mũracokanirwo. Kĩrĩa tũbebe ta ngũkũ ũguo ũcio nĩwe ũrĩgũcubia. Gũtirĩ mũndũrũme wendaga kuona mũtumia wake arũgamĩte amũte. Mendaga kuona mũtumia wacapire, mũtumia watuĩkire gĩko, mũtumia ateigire. Na gĩkũyũ nake akiuga atĩ atĩrĩrĩ, kĩnya gĩa itina rĩakĩo nĩkĩo gĩkĩigaga. Tiriza witũ ndwĩige wega. Nawe Karo, nĩma nĩ wakorire mũthuri ũcio. Ona nĩ tũmuonaga ũrĩa ahanaga rĩrĩa mambanire na Tiriza. Tuonaga arĩ mwanake mũceke mũno, wakorire arugĩirwo akagĩra. Ngũrie Karo, korwo Karangũ ndarĩ na kĩndũ ũngĩathire gwa Karangũ. Koguo wathire nĩ kĩndũ kĩrĩa Tiriza ethete, he Tiriza gĩtĩo, nĩguo mũciĩ wanyu mũhote gũikara na thayũ. Tũtirarega atumia erĩ maikare marĩ erĩ, tondũ mũthuri wanyu ena kĩgĩna gĩa kũrĩo. Ithuĩ tũregaga atumia nĩ ũndũ athuri aitũ matirĩ kĩndũ gĩa kũrĩo, nĩ mũhari wa rũa. Rĩu mũhari wa rũa angĩkorwo niĩ ndirahũnia nda ĩ, ũyũ wa kerĩ nĩwe ekũhũnia. Mũthuri wanyu ena indo. Korwo mwatiga mbara ĩ, Tiriza we tiga mbara, nawe Karo nawe ũmenye atĩrĩrĩ, we wĩ nyakĩambũri. Anjia gũthondeka onawe mũciĩ wanyu wega, ũtarĩ na mbara mũtumia. Ũkamenya ũrĩa nĩ mũtumia mũkũrũ, nĩwe wagũthondekire mũthuri ũkũrĩa mũthuri ũcio e mũrũgamu, na e mũthaka ũguo wonaga e mwega, na arĩte akahũna. Ndwakorire ge gaceke ũkĩanjia kũrugĩra, wakorire o gĩthuri kĩrĩte gĩkahũna. Ndoka gũkwĩra atĩrĩ Karo, menyerera nyina wa mũraya ngoro yake. Onawe wagĩthiĩ kũhũrwo chimuci ĩ, ndũtige kũhũrwo chimuci o gũkũ andũ-inĩ. Ndũmũrae mũthee chimuci nĩ yatwakinya na harĩa hangĩ tũgĩthiaga, no karĩ mbere ya andũ mũkarũgama ũguo ta thimako, mwĩkĩte ũguo. Nĩ ũratũconora onawe mũtumia. Ona wendo ũcio ĩ, wendo mũhithe nĩ mwega. Tigai kwandĩka wendo wanyu kĩng'ang'a-inĩ. Ciana cianyu mũgaciĩra atĩa? Ndoka kũmwarĩria na niĩ ndigĩconoka njũkaga njĩtagwo mwaria ma. Na njiũĩ kũrĩ mekũnuma numa na mũnjikĩrie mahiga nĩ ndamenyerire kũhũrwo na gũikĩrio mahiga. No ithe wa mũraya ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia mũkũrũ ndateka, mũtumia mũkũrũ ndatekaga, ndahũragwo akĩingatwo na thome, ahũragwo agĩcokagio na mũciĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nawe Kagema Ngai ndagĩkũrathime nĩ ũndũ wa kũnyitĩra mũka wa mũrũ wa nyũkwa. No ũmere ndũgagĩkorwo nawe wĩ rĩrĩ, kikuracho kinguoni mwako, ũkorwo karũgamo Kagema ũrũgamĩte na mũrũgamo ũmwe, tondũ ndũgagĩkorwo nawe, kũrĩ andũ mokaga magetua nĩ ega, no mwena ũrĩa ũngĩ nĩ wakĩona. Ndakwĩra atĩ mbarĩ ya mũraya hithai maũndũ manyu, gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu. Tiriza nawe mamake mũraya, reke ngwĩre, mũndũ wanakorwo mũrata wa mũthuri waku, muonage ũgathiĩ manene, kinya akumbwa kumbwa, nĩ tuohĩgire, ona bamĩrĩ tũmonaga tũkagucia ũguo, ũkeroragĩra ũguo ũgakira. Mami witũ tigana na ũhoro wa ng'enda kwandĩka, wona mandĩka ndũngĩhota kũhũmania na mũndũrũme, mũndũrũme ndahũmanagio nake, kĩrĩa wĩkaga nĩ gũkira ũkiraga, gũtirĩ ngundi njega ta ya gũkira mami witũ, waigua ta waritũhĩrwo mũno nĩ maũndũ ĩ, ndũkĩmakunde, ndũngĩaria wĩna maĩ kanua, no rĩrĩa ũrĩmeria nĩ ũrĩaria. Tiriza menyera gũkunda maĩ maikara thĩinĩ wa kanua gaku, ndũrĩhotaga kwaria tondũ wamakunda mũndũ nĩ akiraga na ngoro yake ĩkahona. Tata menyera gũkunda maĩ, twakundire maĩ tũgĩkira, rĩrĩa twakira ũguo ngoro citũ ciahoni. Mami witũ ndoka gũkwĩra kĩa wega, horera rera twana twaku, mũtumia nĩ ciana tondũ kĩrĩ thata.